Ugaga mwana thiĩ mwana thiĩ ũtarĩ wakinya 14 wone rũgiri rwa Kaiafa andũ aitũ rũkĩenjwo gĩthũngũ tum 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 tan ta wewe ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrĩ mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkũ gwĩtagwo Kangai, na tũkĩte nĩgetha tũingĩrĩre twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ng'ombe cia iria. Na kiumia kĩhĩtũkĩte nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wĩgiĩ irio cia ng'ombe ciĩtagwo Super Napier Grass. Rĩu rekei ndĩmwĩre nĩ tũrĩkĩtie kũmenya thiri na thutha wa gũkorwo tũmũreheire tabarĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo Super Napier Grass. Rĩu nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ yaheo ng'ombe rĩ, gũcokaga gũgathiĩ atĩa? Nĩkĩo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Super Napier na tũgakorwo tũgĩethana na kũrĩa ĩngĩoneka na ũrĩa andũ mangĩkorwo makĩmĩhe ng'ombe nĩgetha tũkorwo tũgĩthondeka mahiũ maitũ na tuongerere iria. Na to ũguo, nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩtukania, nĩkĩ kĩngĩ ũngĩtukania nakĩo thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩkorwo ĩkĩrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na to ũguo, nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio mangĩ maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ng'ombe nĩ Bwana Maina. Mũgũnda ũyũ rĩ, wĩtagwo Equita Farm wĩ gũkũ Kangai, na nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mau na mangĩ maingĩ. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio nginya cihande wega thaa cia gũtigana. No ta mũtugo rĩ, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, tuganĩre hamwe twaririe ugaga mwana thiĩ mwana thiĩ ũtarĩ wa nyabotini one rwakai andũ aitũ njogĩthũngũ ũkũ kwĩna. Jambo Bwana Waina. Ũhoro waku? Kwega kwega. Niĩ nĩ ndiagĩkena nĩ gũka gũcera gũkũ kwanyu. Karibu sana. Thank you very much. Nĩ hĩndĩ ũramabiĩka. Nĩ hĩndĩ ndĩrathamba thambia. Manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ, nawe geithania harĩa na mũmere wĩtagwo atĩa? Geithĩka mwĩroreri wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi. Yes. Njĩtagwo Maina na ngoragwo gũkũ Equator Farm. Yes. Na karibu mu sana. Ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa kĩ, Bwana Maina? Mũthĩ tũgũthoma ũhoro wa Super Napier. Yes. Na ũrĩa ĩteithagia ng'ombe na mũkũrĩrie wayo. Nĩguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa andũ maitũ maigua Super Napier, no nyende wambe tũmacokie thutha tũmere Super Napier nĩ kĩ? Super Napier rĩ, nĩ thara umĩte Thailand. Okay. Na ũkoragwo ũrĩ mũciarithanio wa thara wa kawaida. Yes. Na kĩndũ gĩtagwo pearl millet. Pearl millet. Nĩguo. Super Napier advantage yayo ũngĩringithania na thara ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ atĩ nĩ ĩkũraga na ihenya. Nĩguo. Na ĩna crude protein ya 18%. Yes. Tondũ kuma wahanda geka cutting, ũthiaga thikũ, thiaga mweri na mĩeri 3. Nĩguo. No ũngĩtema rĩa mbere, ũthiaga rĩu mweri na nuthu. Nĩ njũĩ no tũrĩaria mũno makĩria ũhoro wa pak choi na twarie ĩyo nĩyo tũreta Super Napier Grass. No rĩu hihi thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ gwĩtwo Equator, no nyende ũtũtarĩrie nĩ kĩ na kĩ mũmĩnjĩte nakĩo, kana hihi nĩ kĩ na kĩ mũkoragwo mũkĩrĩma thĩinĩ wa mũgũnda wa Equator? Equator Farm kĩrĩa tũrĩmaga mũno rĩ, nĩ ng'ombe na kahũa. Na kahũa. No tũkĩrĩmaga rĩngĩ mbembe cia silage ya ng'ombe. Nĩguo. Na hihi rĩrĩa mũrĩmi auga hihi nĩ tũkwenda kwambĩrĩria ũrĩithia wa ng'ombe ici cia iria, ũngĩenda kũmũtara atĩa, kana nĩ rĩciria rĩrĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo narĩo akiuga nĩ kwambĩrĩria? Mũrĩmi ũrenda kũrĩma ng'ombe nĩ kwamba kũmenya kĩrĩa ng'ombe irĩrĩaga. Yes. Tondũ ndũngĩrĩithia ũtarĩ na mahuti. Indo ici ingĩ nĩ indo ta structure, ici nĩ indo cia kawaida, nĩ basic onacio. Na no nginya ũmenye harĩa ng'ombe ĩrĩkomaga. Nĩguo. Ng'ombe nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkoma handũ hega na ĩhũne. Maya mangĩ rĩu mokaga thutha. Mũndũ ũroka kũgũra ng'ombe ĩrĩ rĩa mbere na nĩgetha ambĩrĩrie ũrĩithia wake wa ng'ombe cia iria, hihi nĩ atĩa ũngĩhota kũmũtara nĩgetha agĩe na breed njega, agĩe na ng'ombe ĩgũthiĩ kũmũhe iria, na kana ng'ombe ĩrĩa ĩkũmũhe ng'ombe ĩrĩa ĩgoka kũruta iria rĩingĩ thutha wa gũkĩrĩithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũhoro wa breed rĩ, ũkuoya ng'ombe yaku ĩrĩa ũkũgũra ĩrĩa ũranjia nayo ĩrĩ ta foundation. Woya ta foundation rĩ, wĩ breed rĩ, wamĩ serve wethe mũbira mwega, mũbira ũrĩa ũgũ serve mwega ũgũ serve rĩ, ũcio tũwĩtaga intermediate. Rĩu kuma hau ũcoke ũciarithanie rĩngĩ, ĩgoka appendix, rĩu kumania waciarithania rĩa kana yũkaga pedigree. Ũgũkorwo na pure breed ya Friesian okorwo nĩ Friesian ũrenda kũrĩithia. Na ũhoro wa mĩrimũ rĩ, mĩrimũ ya ng'ombe nĩ kũgirĩrĩrio ĩgiragĩrĩrio. Mũrimũ wothe viral ũga vaccinate mbere. Kana kwĩna mũrimũ kana gũtirĩ ũkamba ũga vaccinate. Ta rĩu gũkũ niĩ vaccinataga annually, mĩrimũ ĩrĩa yothe vaccinatagwo annually, na he ta foot and mouth vaccinataga twice in a year, tondũ nayo nĩ mĩrimũ ta foot and mouth. Tondũ gũkũ roko ng'ombe iria ciĩ gũkũ nĩ iria cia kienyeji na nĩ kari icio itirwaraga. Koguo no nginya ngerie gwĩthema na kũgirĩrĩria ciakwa. Koguo njanjo nĩ nyambaga gũcanja mbere. Nĩgetha mũndũ agĩe na ũtaaramu ta ũcio wĩnaguo wa kũrĩithia ng'ombe ici rĩ, ĩ hihi tũkũũruta kũ? Ta rĩu we ũrutĩte kũ ũtaaramu ũcio wothe wa kũrĩithia ng'ombe ici? Once waikarania na, ũngĩikarania na ng'ombe wega rĩ, ta mĩrimũ rĩ, mũndũ nĩ onaga mĩrimũ ĩrĩa yũkaga ĩgĩcokagĩra ĩgĩcokagĩra ĩgĩcokagĩra, ũkamenya mĩrimũ ĩyo nĩyo area ya gwaku. Ta rĩu ta kũndũ ta gũkũ, wahota gũkora ngaĩ kana kũndũ ũngĩkorwo wĩna farm, kĩndũ ta ngaĩ kĩngĩcokera, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya Kwĩna tũkũha tũraingĩra rĩngĩ, tuge wahota gũkora challenge yaku nĩ kĩndũ ta pneumonia, ũmenye rĩngĩ nĩ irakoma kũndũ kwehu mũno. Koguo kĩu nĩwe wĩikarania na ng'ombe wone. Ũhoro wa mĩbira rĩ, kwĩna maũhoro intaneti-inĩ, kwĩna kambuni ciendagia mĩbira ĩyo, nĩ ũthiaga ũkarora ũkona mũbira ũcio kana nĩ mwega kana ng'ombe mũthemba ũrĩa ũkwenda. Ta rĩu kona no ũtinyĩrire na ng'ombe nene, iria nene mũno, icio nene biũ ndiendaga, tondũ nacio nĩ irĩaga mũno. Rĩu nyendaga ng'ombe ciĩ gatagatĩ, ciĩ medium. Ĩĩ. Nĩgetha mũndũ tugeke nĩ ekwambĩrĩria mũgũnda, na mũgũnda ũyũ wake ũkorwo ũrũgamĩte ta ũyũ, hihi nĩgetha agĩe na foundation ĩrĩa yagĩrĩire, agĩrĩirwo gũkorwo akĩambĩrĩria ha na njĩra ĩrĩkũ? Ng'ombe yothe rĩ, ĩngĩciara rita rĩa mbere, ndũngĩmĩnjanji na rita rĩa mbere. No nginya weterere ciare rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ng'ombe ĩngĩciara rita rĩa gatatũ na ĩkorwo production ĩyo ndĩragũkenia rĩ, ĩyo no nginya ũmĩeherie, tondũ production ĩyo rĩ ti njega. He kĩndũ mũndũ aroraga ng'ombe-inĩ, ta tauge tũrenda Friesian. Friesian ĩrĩa basic biũ rĩ, ta ĩno rĩ, ũroraga no nginya ĩkorwo na ga spot ka hoiti kĩongo na ĩcoke ĩrĩkie magũrũ hoiti. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa kũrora. Rĩu ingĩoya ĩno ĩrĩ foundation, tuge nĩ foundation rĩ, ingĩthiĩ nayo na mbere rĩu iciara rĩa kana ngakorwo na pure, na angĩkorwo ndĩarĩ pure ĩno, ngakorwo na ĩrĩa pure rĩu. Tuge ta rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kiugũ kĩa ng'ombe 40, ngwambĩrĩria na ta ng'ombe cigana ndĩ ta mwambĩrĩria, mũrĩmi wa kĩa mbere biũ biũ? Mũrĩmi wa kwambĩrĩria rĩ, ndingiuga anjie na ng'ombe nyingĩ, tondũ ndamenyeranĩte nacio. Kũringana na mahuti marĩa wĩ namo rĩ, macio nĩmo magũkũ guide. Ũngĩkorwo ta rĩu wĩna mahuti mangĩ feed ng'ombe 10 rĩ, na ihũne ũtakũgiĩka rĩ, anjia na icio 10. Angĩkorwo wĩna mahuti mangĩhũnia ng'ombe 20, no ũkĩanjia na 20. No kĩndũ kĩrĩa kĩega biũ nĩ kwanjia na ng'ombe nini, ũke ũthomete ciũke igĩciaranaga, ũthiĩ ũkĩũhĩgaga, tondũ wahota kũrehe ta ici ciothe hamwe cikũgie maũndũ nginya ũtaroĩ, koguo wahota kũremwo. Na nĩkĩo ona andũ makiuga rĩngĩ ũrĩmi wa ng'ombe nĩ mũritũ. Tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ a mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩenda gũka gũthoma nĩgetha mahote kuongerera gĩthomo kĩao kĩa ũrĩithia wa ng'ombe. Hihi nĩ mũkorwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu? Ĩĩ, mũndũ ũngĩenda gũthoma rĩ, nĩ egũka na nĩ tũkũmũthomithia, tondũ ona ithuĩ, ta niĩ mwenyewe, gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ gĩa gũthoma through ũguo ngathiĩ ngaikara farm ya mũndũ na ngathoma, ngacoka ngathoma na ng'ombe. Rĩngĩ ngongerera harĩa wekaga, ndonaga agĩka mahĩtia, niĩ ngarekebisha. Koguo kĩu nĩkĩo, ĩyo nĩyo training ĩrĩa njega biũ ya ng'ombe. Training ya ng'ombe nĩ gũikara na ng'ombe, no training ya ng'ombe ti gũthiĩ gũthoma ũhoro wa ng'ombe. Nĩ gũikara nayo ũkamenya yendaga ũũ na ũũ. Koguo mũndũ ũngĩenda training ĩyo rĩ, nĩ tũhingũrĩte mĩrango itũ. Mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma, nĩ tũkũmũthomithia nĩgetha nake agĩe ũgĩ na amenye gũikara na ng'ombe na gũcirĩithia. Good. Ũka gũkũ ũthome, ũgĩe na ũgĩ mũiganu wa ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũikarania na ng'ombe, na ng'ombe yendaga atĩa, nĩgetha ũgĩ ũcio ũkorwo wĩ chonjo. Hau nĩ tũkwamba gũikĩria, no nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.